Haya, mwero wa kuriria hau nendo wa kuhe procession njega ngwihoya andu aria tuikarite tuikara thi uguo ngetha tuone aini uria meguka mathiuruke uguo nigetha nginya andu aitu digital social media doctors makorwo makari tayari nigetha tutigire muthuri ni acaina. Godfather gita ciothe ikire hau na riu toria murakiona niguo ucio mwiri wa Dick Munyonyi, aini a ngogoyo o hamwe na aini a gospel mari hau ni undu wa solidarity ya muini wao na nigetha tumuhe gitio kia mwisho manyita uguo gita icio iguka riu. DJ Sony ekira rwimbo mutikae kuma hau nginya ruine. Reke DJ Sony ahutie kawaya kanini geguthiete o hanini rwisa wa Sony musai monda gikimwe gada rwimbo ruke rwetagwo urururu mwana ratuika rutironeka tekire firirida sasa mwiria urururu mwana ruonekete tekire firirida rwetagwo Onga Munyonyi niguo director kero araturirikania etha Onga Munyonyi ya Onga Munyonyi mwana. Yes, mutikae konoga munyite uguo. Thank you. Nirioneka? Nito confused na tutekeria uguo. Onga Munyonyi, Onga Munyonyi. Rokete muno ruma haraihu. Nehedero yo Mwangi rokete. Sawa. Haya tupatie volume. Hello. Haya sawa. Wewe unenye ndio roki. Diego
Tobe twikire ndagika ithano DJ turugame ithuothe turugame tu please aria maikarite thi turute ngobia ndagika ithano tu a moment of silence. MC Koi. Thank you Mwamosi. Aya turugamite hu tuhigurwo na mahoya tuhana uguo ndiki ndarari wa kanitha emwe ni wa kanitha nyingi reke tugi atiriri tiga wari mwena wakwo kindu irira nducia ngoro yakwa nicigiahotire tiga wanjaragirio kanjira gatiri mothe mekikaga niguo nyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa ihuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu toina kia mwisho riu nguthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wika harataku umahithuragiria hitho makumenye njiarwa ciao ciothe nacio ni ndathime iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro ya ihuire gikeno nikumenya ndi nawe imundu wathani maundu maria matuhanikiire ni makiria ya hinya witu na makiria ya meciria maitu ni tondu maundu maya baba niwe wikaga na wikaga iguru muno undu utangioneka Ngai we niwe baba ugire ati matuko ma mundu ni matare muthamaki mwega baba na mundu arikaraga matuko make niwe baba watuheire ndiki muthamaki mwega na niwe ucokete baba kumugira Ngai nitumenyete muthamaki mwega baba ithuĩ tutigarite turacokia ngatho ni kumenya baba we uraugire Ngai utiagwo mahinda mothe riria gwi gikeno na riria gwi kieha ukoragwo urio Ngai muthamaki mwega baba nitukenete ni tondu wa guturehe o uria tukuririe Ngai na watuhotithia ona riu no turamenya muthamaki ni ugutwarana hamwe na ithuĩ igongona riri baba rigithie na mbere muthamaki ni ugutungatira mioyo itu ngoro citu muthamaki o hamwe na miri nitumenyete baba ati we niwe utuhithite Ngai wa kirikano baba tukaga kuoneka ona ithuĩ ni mbirira Ngai muthamaki mwega baba ithuĩ tuhete wira wa kuruta wira uyu wa ndiki gituhotithia muthamaki bamire muthamaki aini andu aria metanitio nao na andu othe Ngai aria tutigitwo muthamaki baba tuhe thayo waku tuhe hinya waku Ngai na muthamaki mwega baba uringi Ngai nituramenya ni kuri maroho makagirira magongona maroho macio ni ndamakania ndamanyita migwate na ndamaikia irima-inĩ ria nduma Ngai wa kĩrĩkanĩro baba igongona rĩrĩ rĩarĩkĩrĩra we nĩ tũgũke na tũkũgoce muthamaki baba gĩtũhote Ngai wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkia amen. Ndacio me hau ithandũkũ-inĩ mũngĩinamĩrĩra wega ũguo tucoke mwĩbange ũrĩa tũrĩũkaga hau kũrũgama. It's good. Thank you very much. Aya tugikara thi tore aide cio ruhiru wega tondu wa gutwera baba itu ha tumahore ruhiru gatuma appreciate. Thank you so much. Ngai wa muoyo amurathime twikarite hau ni tondu wa mathaa ongerera thaa yaku.